the one and only Apostle, all the way from Maragua, Korea Moranga County. Yes. Good morning, Apostle. Good morning, baby top. Na nĩtũracemania na mũheci wa kukuria Thika. Aya, wa kuria Maragua wĩtagwo wa mahua. Wa maflowers. Wa maflowers. Na aranjĩra ngũgeithie. Ndũkĩmwĩre akĩrore kabarabara ka kuma mũgumo-inĩ nginya Gĩthũya. Nĩnjĩ no ende gũkĩrora no nĩnjũĩ mheshimiwa othe thaa icio na harĩa itatetagĩra mheshimiwa mũno rĩ. Yes. Rĩu nyamũ itirĩ irakiuma wega kũrĩa Treasury. Andũ itirĩ irarekererio. Kũrĩa Treasury nyamũ itirĩ irarekererio wega. Nĩ ũndũ ũrĩa gũkĩikaire no nĩ gũgũkĩagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Twĩragwo atĩ ũngiuga kwagĩra nĩ nĩ kũru mani nĩ tũgũkua mani nĩ gũthira no gũthira oe ũkua na Ngai atigwe Ngai. Na Ngai atigwe Ngai. Koguo nĩ njũĩ tũgũkumĩrĩra ũguo. Yes. Andũ acio tondũ no aitũ makumĩrĩrwo ũguo kidogo rĩ. Nĩguo. Nyamũ cigagĩthi ciumĩte kidogo. Nĩguo. Nĩgetha maũndũ magĩũke me sawa sawa. Very true. Very true. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Thank you mũno baby top. Yes. Mũthikĩrĩria wothe wa Kameme wĩ Kenya na nja ya Kenya. Angĩ matũthikagĩrĩria me ngari-inĩ, angĩ me nduthi-inĩ, angĩ me mĩgũnda makĩrĩma. Othe Ngai wa moya marathime. True. Nĩgetha tũkĩmenye magacama ũmũthĩ rĩ. Yes. Tũrorete mwena ũrĩkũ. Asante. Yes. Karibu sana. Asante. Na nĩtũgũkorwo twĩ live gũkũ gwĩtagwo Facebook. Yes. Mũtumia kana kairĩtu. Gaka nĩ kairĩtu. Nginya gakwendaga gũtahĩka nĩ gwĩtwo mũtumia. Aigathiĩ kũria wao. Wow. Kairĩtu kaminji ka 20 year old. Gacaũ. Kamũcacana. One. Nĩko gatũtwarĩte kũrĩa live getagwo Mũthoni wa Digital. Yes. Njiguaga gagĩtũthakĩra gakĩrehe classifies njega ũkamenya ũcio nĩ mũtangathi. Very true. A very young, hard working. Yes. Clean-hearted woman. Amen. Or lady or girl. Kwĩ mĩitũ ĩrehagwo gũkũ ngoro njũru mũno no twĩra mũhiki mwega mũno gũkũ no Ngai agatigwe Ngai. Very true. Rĩu ũgũtwĩra tũrorete naku na wĩ very smart. Woko njoru woko nyamũ ĩno ĩtagwo Mageca. Tiga Mageca ndoka. Oya ndũrathi maandamano. Niĩ maandamano ndiramathiĩ. Na ndauma haha ngũcoka nyũmba. Nguo ĩno ndũkũmĩhiũrũria ũguo kidogo kacoka ndenia handũ kĩrĩa nyama. Mũgũri wa nyama rĩ. Kuma kũ. Na economy ũrĩa ĩhiana. Na economy ũrĩa ĩhana. Na nĩ thĩ yothe. Na nĩ thĩ yothe. Nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Kũngĩaga gũthiaga ũguo gũkaharagana tũtingĩririkana goro nĩ kũrĩ Ngai. Ona tũtingĩririkana kũhoya. Tũtingĩhoya. Ĩmwe twendaga gũkunywo. Nĩkĩo tũinagĩrwo ndakaire Jehova he ũtonga. Rĩu twagĩa thayũ mũingĩ tũkariganĩrwo nĩ Mwathani. Rĩu ningĩ tũgakunyangwo nĩ ũhoro tũkamũririkana. No Ngai nĩ agũtuohera mehia maitũ na tũrathime na maũndũ meke atĩ. Moke sawa sawa. Ndũgagĩte nguo ĩyo na nokorwo ũgĩcoka ũguo borithi na kũrĩa wathiĩte ũguo ndĩmageithie. Ndĩmageithie ũguo ngwĩtũkagĩra o haha ndaiga njatũke. Reke nguo ĩyo ndĩkorĩre. Ndĩno ndingĩtĩka angĩkorwo nĩguo. Ndũkareke ndĩngĩũrĩra na atumia tondũ ithuĩ mũndũ ũmwe akĩrurumie ndaheane namba akĩhũre. Akanyama nĩ robo gakuota karobogere ya gĩthogoro ũguo na ndikĩhingĩte niĩ. Reke nyamũ reke nguo ĩno ndĩkorĩre. Ĩno ndĩkũmenya ũhoro ũcio. Na atumia tondũ tũrĩ atumia na nĩtwendete atumia mũno. Makaroraga ũrĩa marekĩra nguo. Nĩ wega. Nĩ wega tũkendaga na mũtumia atumia macanũki mohĩgire. Na nĩ ũrona ũrĩa ũrongire mbabu kĩroko. Igwĩciria nĩ ũtigirie maĩ. No nginya. Nĩguo. Tũgecuba ũguo kahutahute kidogo. Ũkahutahutia kidogo. Kagera gĩkombo koya t-shirt. Na nĩ 10. Na nĩ 10 na mbaũ. Tũkarinda. Harafu. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩnyua tũmaĩ na nĩ Biblia yugaga atĩ cleanliness is secondly to godliness. Na tũtige gũtukania nguo marangi 50. Marangi 50. Ũngĩkorwo wĩkĩrĩte nguo marangi matano, you have a problem. There is a problem. Atĩ ona ũngĩtambwo nĩ kĩmbu. Gĩtingĩona ha kwĩhitha.
Gĩgĩthi gũcenjia green ho arĩ yaku red gĩkĩharũka gĩgakora blue kĩratũ nĩ kĩa white ũgatiga at least ũgathaka between 3 to 3 colors. Yes, you can do red, green and a purple shoe, and a green handbag. Ũgakĩringa tũkaringanisha ũguo no ĩkwona mũtumia gwĩkonya ithano takade bina draina one ukamenya iko chida hata kichwa ati ni kara blocking no etagwo blocking tukanie kidogo block matatu ni mega no matano kĩmbu gĩa gũtamba ona gĩtingĩ rĩu onaga kĩmbu rĩ mũtwe nĩ ngirini mwĩrĩ magũrũ nĩ yellow ukarora ukona naguo gĩting'oe kĩ harĩa yellow-inĩ ala kĩmbu gĩtondage kĩmbu ona gĩtingĩhitha yes maũndũ makoragwo me sawa thank you so much yes rĩu ũmũthĩ kwenda tũregere mwana ũrĩkũ tũtanarega rĩ njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa last week he mũndũ anjĩririe atĩrĩrĩ rĩrĩa atumia atĩrĩrĩ ti nyani tũregaga kũrĩa ta inyua honoki mũthiomaga rĩrĩa mũndũ arenda kũrĩa nyani atĩrĩ mũndũ harĩrĩ ingĩra mũgũnda rĩ agĩthiĩ gũtua tũnyeni rĩ ũkaigua hallelujah akaririkana nĩ kũrĩ Ngai njaro cia gũgĩkuta one mũndũ akĩanjia gũthioma rĩu reke athiomage mbere gwakinya tondũ ona Ngai nĩakiuga this time for everything at the right time at the right place exactly nĩgetha nyeni ikĩrĩke na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria rĩrĩ tondũ nĩ gũkoretwo na mageca matarĩ mega ma ciana cia independent candidates ithuĩ rĩu tondũ rĩu ũrarora ũkona atĩrĩrĩ tũhanĩte country bus atĩ gũtirĩ mbathi ĩtaraingĩra ĩgakua ĩkaĩ ningĩ ũgĩũmba ũgĩtũrume matikũmbũru ndwĩndĩkĩrĩo hau ithuĩ mũthuri witũ nĩ Jesu ũmenye ũrendiru na advocate wa single independent candidate ambassador wa single mũthuri witũ nĩ Jesu ndageraga thĩinĩ wa andũ na kondani ya watu he handũ harathoma tiothe nĩ maciana tondũ ciana rĩ nĩ iragerera tondũ tũtiga gũtuĩka ta country bus na nĩ waigua ndĩtagwo town bus etagwo country koguo mbathi cia Gĩthũrai no ciũke cingĩra ikue mbathi cia Mombatha ikaingĩra ikue na nĩ ũĩ mbathi cia Tanzania na cia Tanganyika Tahamid nĩ rĩrathi Tanzania nacio ndĩkairĩtu yetendĩti Tahamid ciageragĩra na kũrĩa Mombatha runga Tahamid rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ mbathi ici rĩ na mũndũ ranjĩrire mbathi ciganagĩra macakũ nĩ kweheranĩra you see rĩu ona ikĩeheranagĩra rĩ reke mũndũ agagĩkoragwo na mbathi ĩmwe reke thambe tũnyitane wega waiga mageca nĩ ma ciana cia single women kana nĩ cia single women nĩ wega kũnyita cia single women ciana ti ithuĩ nĩ ithuĩ tũragereria ciana mageca ithuĩ nĩ ithuĩ tũragereria ciana mageca tondũ mwana akirĩte rĩ kona kĩbathi gĩa Gĩthũrai-inĩ kĩaingĩra thitĩnji gĩkahũrwo mbaru gĩgakua akirakirĩte rĩ nĩ mũritũ ici cia Kiambu triple S na Bahima icio cioka ciakua na kaka akirakirĩte rĩ ĩno forward ya Kayole abona nĩ ũragĩtũruma na rĩu ũngĩthiĩ ũguo na nĩ ũkũrega gũkorwo ũkĩrora mageca no rĩu ũkirakirĩte no Embasava ikinya Embasava na ĩngĩ ĩtagwo Zuri na Zuri kwĩna kinya Zuri ũkirakirĩte rĩ ĩno Bukinya na Bukinya ĩkuaga na gũkũ
na format na format riu urekire igicitagwo MSL na Zuri na MSL ni nderirwo ni iticaga atwarithia nduthi muno koguo ni kwenda imenyererwo muno chairman wa Zuri na we chairman wa MSL na tukutuku icio ciana kuria 44 mutige gutica andu a nduthi tondu nikio muthiaga uguo mukahitania mukamundania mwangi na ti wega atokire kirite nginya MSL ekaingira na tuenikei riu kwanja uria moru ni atiriri narokora-ini agikua ri riu atucambia tithuothe inu agikua ri Forward irahura rethi akariga watiriri na gwathoka jibu wa nduthi wa thindegua onake akahura rethi utuko moru akerwo ingira haha. You see, niki wagitukiriria riri ciana mageca matari mega. Yes. Tondu mwana twiragwo turere ciana na njira njega na njira ya Ngai. Ni tuguthoma kiugo uhoro wa ciana ore twiritwo turere ciana na gutire njorua ya kurera mwana. Gutire ono gutire tondu wahota mwana uria warerire wa mbere ukigia wa keri wahota kugia ngine makuhia akuroraga uguo ga ukurira maitho akwira na sema nini mathe muthama one muthama ni fala one na muruku nilingia M-Pesa yake nikatoa sotano nikadelete na hakushikanisha kaminisha kopa ya mswari. You see, tukerwo turere ciana na njira iria njega nigetha ona cingiga kurari matikoima njira-ini icio. No riu ta njira atiriri mwana ureretwo akionaga forward ni aingira ri Bukinya Express ni yoka ri no ara thokete utuko moru kinya tukutuku ni weo ni yoka ri no utuko moru maithikiri na nduthi ni cioka ri na riu thina ni atiriri na wathoka nginya kwirehe riu uguo maguru ta nyoka na ya kwirehe uguo mari okuo na riu thina ni atiriri muthenya uria ikagomana kwata ya Githurai mara-ini irogacone one ni mundu gwitwo Kamoko na Gatutura irogomana bitekere koragwo kuu reke maandamano maria makoragwo kuu magomanite tondu na mwana uyu ni arona tariu kana kere akonjira atiriri mam apostle ndwaririe mukuru tondu riri aniko mami arara magatakiria ta etagwo ta generator. You see ndio menya ni kumuhura kana niki akoragwo agika. You see ndwe mwana ndoi ni nyeni iratuo riu nawe okirara mari nawe musingo okirara matukirara mekahora tiga kurara andu agikinyaga nyeni agituo kaigua riu ngari ndithire biri riu ona ngia ndiranyita breki pasa ndiragire breki pande no ikurage yarorokete bokango chore urogeria kurogamia kwacha urogeria kurogamia breki pande goikia sagana ni gogoikia kou you see riu ona ithuĩ mĩraramĩre nĩ tũkĩraramage kahora twakĩmenya twĩna ciana na nĩ ũyũ atĩrĩrĩ nyũmba nyingĩ iria tũikaraga rĩngĩ nĩ double room kana nĩ single room mwana hau kũgayanĩtio na mbathia nĩ akĩona kĩ forward nĩ kĩaingĩra no nake no menya maina hota kuongerera kĩrĩa bahasha thĩna rĩu nĩ atĩrĩrĩ thĩna nĩ mũru bahasha ndirwo atĩrĩrĩ rĩu mũndũ araramaga nĩ bahasha kĩimba nyuma na ithatũ no reke tũkĩgayane ngĩgũtigĩre 10 thĩna katarĩ mũhingai arokwenda kũrehwo watho ũrĩa ũrarehagwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Thĩka Nyang'a. Yes. Andu aya magĩa ciana nao magaciteithia magacithomithia tondu riu ni gwatwikire deadbeat ni no gukira kugĩa ciana na guthie magateithia ciana ici na ithuĩ twĩmenyerere tondu riu kuria kuona me ithukumo uramenya atiriri ng'anie na kanyamu gatwirania nake rikaingira ugakitonio uramenya ni uguteithio. You see koguo
mageca me kundu guothe ni miena yothe aya nao ri okire magakimenyaga haria mareyuna mundu andagitumaga mwana thwitiba ukamwira nona gatuka karia kana haria ndugathie no yanyina Mwangi thie na haria rugongo kamwiria mwana kigurite thwitiri nawe uko wagitua nyeni yes riu ri thimo 22 muhari wa gatandatu thimo Proverbs 22 iti Proverbs thimo gwiciria muhari wa gatandatu mabugaga oniai mwana muturire uria mwega tuonie ciana muturire uria mwega ti muturire wa country bus na ndari hingo akariganirwo niguo matuko-ine make mothe kenjokere onia mwana muturire uria mwega nigetha ona anene hari ndakoima muturire-ini ucio ni akahota gukorwo na riri na kaundu karia wa murutire wathoma Proverbs 22 verse number 6 nigetha tucokere nie ni ndaigua hakwa Jackie igwe onia mwana muturire uria mwega na ndari hingo akariganirwo niguo Proverbs 22 verse number 6 CK karokenuthia andu aya a country no Ngai witu no aguka Ngai witu ni okaga riu forward irararama kuria stage na riu thina ni atiriri kwi imwe ciuka ithirite maguta riu igugikwamira kuu igugukwamirira imwe ciukaga itari irori riu ugakirigwo atiriri igirire ki ni wira uriku muraruta yukire gwika atia tuonie ciana miturire ria miega muturire wa Ngai na tikuga atiriri gutire mundu utari tuhitho twake gutire mundu utari ga skeleton gake gutire mundu utari kawathe gake no kawathe kauri tiga kureka ciana ciaku imenye riu ndiramakire muno mutumia ungi na riu thina uria wikuo kwanja baby top ni atiriri aria turarehere ndaiga turarehe tondu ndikire independent nigetha mundu ndakoige apostle niwe nawe wiho ndi hau nawe umenye wi wa raini ya Githogoro cia Kiambu na Kimuriro gitagwo Kinaniro kana Kiwariro dirisha kimwe gikiritwo munyore kuma Kiambu nginya Gikuyu Kiwariro aingira Kiwariro thia onyitiriire murango kuroura wi Kiwariro-ini you see kongiura wi Kiwariro menya ni ta mundu winja bagutuhura muno na ti ciothe ni imwe twacunga muhera kidogo ti ciothe yes. You see ukarora ukona atiriri tari mutumia ungi eriga kurehe kawariro gake no riu warora kiwariro kiria gioka kawariro karia goka ri baby top ni kanini kuri mwana wake nginya wa keri you see riu ukarora ciana ni iragerera mageca maritu muno na ni ithuĩ turamagerithiria mwana oya agakura oya atiriri na nikio urona ciana nyingi arakura oe kaba kiwinya kaba mutumia mukuru tondu ni onire riri mami wao ena ka Ben 10 you see mutumia ngierega kwirwo kuingatirwo ka Ben 10 ni ciana ihe ciake tondu riu eririo atiriri mami ni wathomithia na kabanga ni ngithomithia ta UT-ri mwana oya ari class 2 na riu niwe muthee waku au hangigithia atia gutwikage muthee wa mamu wanyu ri wi mukuru kumukira na miaka hakuhi 20 uguo independent candidate rekei twinyite rekei twikinyire tutige kuhana riri thiteji ya ngari ati 5 seater yoka ni gukua wewe tuthire muno nginya 14 seater 14 ona 23 seater nginya 63 seater yoka no igukua you see na warora eri erakuwa ri ni iria thiaga ya iura ri taikia thitora ngari cia guthitora nikitweka nacio nikitweka na ngari cia guthitora you see ngari o ya guthitira ni thie gakuwe riri kuri ona ithia guthitorwo athitorire makoro mahana tayo no riu ri
independent candidate abati gwika atia riu independent candidate ri nie nguga ni etikie Ngai no reke tutwike realistic ona gituhunjagiria reke tutwike realistic yes abati kubangwo ateri tondu guthie wega na guthie uruti kwenda kwa mundu wewe na muthuri waku cokeria Ngai waku ngatho ndakwira na wewe utari cokeria Ngai ngatho athuri na atumia maheo gitio ona ya independent ona tukihoyaga tondu turi ahoita riu ni ona sakramenti mwiri kuma hwairi sakramenti kuria mitha gwitu awarindi ithui na ithui watuiga ku tondu watwira hau ni tuigua tubangirwo ku tondu turenda gutiga wathi tubanga wega uria ndirenda kuga ni atiriri yes reke tutige gukorwo na ngari nyingi irakua yes we okorwo ni mwe kuaga ri ni reke geikare turaga-ini we ikare turaga-ini turaga na no ni irarutire marori riu nduramenya kana ni turaga rori kana ni kanisa kana ni gibathi kiria kia ngirini na ni gicambagio muno guku mitambo-ini you see tutige gukorwo atiriri tiria kana wi githie Embu no ikuire nginya Meru ndu waciarwo juzi ithuĩ twakuagwo ni mbathi cietagwo ria Kanau kana Marirandi na family B na one mbathi ĩyo wona yoima Macako thaa 5 ri yakinyaga gwitu Murang'a thaa 9 mathaa mana ala mundu guthia Dubai ndagikinyire mundu wa Dubai akinyire akire mathaa mana guthia Dubai ndaikathate you see akinyire tene koguo riu ri nikitwikaga na Marirandi magari na thia ekerekagia cuma bara ndukigia na kanisa nie tugakimenyaga atiriri na we akakaretwo price to ate Prius na kondraigua kena nginya kire ni gatiranywa maguta muno kena battery boot ni ka hybrid kana ni ka hybrid ka Prius gachiwawa kanini you see no riu ri rirandi nikitwikaga nacio yes no menye atiriri turi haria ha ciana mwana uyu ni ona kirirandi ni gioka kiingira ria Kanau ni yoka igigakinya Embu na ithui haha ri na mwana ni eguthiite kugura thwiti na coka mwana ucio ni hakiri riku turamwikira mwana ucio turamurera atia baby top mwana ucio turamuonia atia na turirwo tumarere na njira njega na njira ya Ngai ona ngiko ni urigithia kuhuria nyeni ri nduhuria nyeni na kuhuoga kiinukaga wi sawa yes handu ha gugithie kuonia ciana ciaku na nwe ciana ni very innocent mathia athukuru kaigwera mwalimu atiriri ule baba alikuja kwetu jana si alipiga mam alichapa mam mimi hata nilikuwa nafikiria ni generator imeakishwa kwetu you see you know ta mwana onge ndaiguire ate nyina agetuaga nyeni akira kamwana kao karia kanini Kamau we nyitirira ni maji aringi tondu nyumba yake ri cingo riu gakari kagothagwo na maki gitanda kiari kimwe riu ciana ciagikomagio mwena wa maguru-ini riu gaka Kamau ri niko karingagwo muno gutiramenyeka kana kararingwo ni tairi cia nyina kana cioyo Kamau ngurira ni maji aringi nako Kamau gakoiga ndinyitirire Kamau menyitirire no menye Kamau menyitirire ndera Soviet tonduma thina you see na no ni kuharahara bithi to kuharahara irio tatare ke oraigua makimunda nyumba ni kuharahara ki toirio ma Ngai aroiguira cingo mathasi mwathani umothe ni tukubatara kumahoera umothe tumahoera tondu Kamau akirakirite ucio thi ringi ndikwirire winyitirire wega
Ni maithori tondu Ngai riu ukaroroko na Ngai arotuiguira ina ndagatumana riu thina ucio ni ukirire thina ni ukirire ma Ngai atumane Ngai okire macingo ma ucio na ti mwago ucio korwo akiharahara cia biti nduri kuhinge ni kuhinge ma tanyitirira hau nyambe ndihe loto. Oh God, have mercy. Kigaragarie guku ta gutitimurwo tondu ni kuinuka na 1.2 million Kenya shillings. 77700 account ikira kameme ikira ciringi 60 ota kuinukia 1.2 ake kanyumba kega shopping voucher girigana rimwe urevithia mwaka turaga icio ciothe cihingire na kuu barabara ikihanda munyugi ithaa riri Wangui guku na ni aramenya uria araiga niguo njira koguo njira amenye ni aramenya wira uria mureire guku diga kumutangathira to ni akinyite no tuhinge na nyakuo mita na loto 77700 account ikira kameme ciringi 60 wina mweke wa kuinukia 1.2 million Kenya shillings.